Muthuriti Alex Mwathi weekend yake rahana atia athire kanitha mwena uriko hihi ni kurari na mbeu njithe kana matirira kinya. Karibu sana. Kwega muno. Mono marega riura. No muno wa mbere jambe ngeithie mwiroreri. Kameme TV haria hothe aruma ukuburi na maburi macio manaja. Na nguri kani ona mbeu njithi ni ratuthikiriria riu marathikiriria station ciothe maigua uria turega riura maigua ndure maroiga na ngicokeria mwathani ngatho muno ni ona rucini gwitukiria wega na ngikiuge Ngai ni mwega hindi ciothe Ngai ni mwega yukani ukurikana kuri andu metagwo young tax muite mari rika riri the 80s nio manjirie uhoro wa vuguvugu na magisaxi magituma first of all uri utuike ni wa multi party na wicoka makitindika nginya ugituika ni wa ciama more than one party na iguru mayuka gukurira ni gukora gukire turahitokia katiba kuko ni gathavari kajia na ni gathavari kanene na sori muno wa mbere gikijokie rambirambi kado ahare wangige bari yanganga kuluzi mwiritu wao witozi pora bogwa rari muro miaka 14 uguo auruke thayo riu ri ni kaundu ndikano igwite ngiuga maita maiga ngoiga ngera Ruto mutogori wa bururi uyu His Excellency Honorable Doctor ngamwira maita maiga nona andu aya ake maroni andu ndari mati muteithia na ngamurikania muno karugano ka mundu etagwo Nebuchadnezzar gwetwire munene muno nake aguthikiria mundu uri ungi arikiririe kuria nyeki gerekano makaga kumigua tondu rimwe ndiria mundu mena indo nyingi na muno ni cia kurumari ndonaga onaga andu aria giothe mari akiguta mataragia undu manisho ngoma gitwita villagers mundu gwitwo Sudi no gwite arete ana mbeca citu gucitwara ate milioni 20 na muthogo akuiga atire you can fool some people sometimes but you can't fool all the people all the time. Yani ndungihe no heni andu anyinyi ihinda nyinyi no ndungiheni andu othe hindi ciothe hau niho ngerekano eri marataikire iratu citu nginya kuragia mundu arigire ndarakara enough is enough tonu oiga ndui na mbeca ri na no wathie ka renovation ya State House na ya kwa president na kwa deputy na shiringi bilioni 2 renovation tigwa kanyumba jeru na shiringi bilioni 2 ri haha Nairobi gatagati including kugura mugunda na mugunda guku na uma milioni uma ku milioni 500 ni ugwaka nyumba ya gorova 22 bilioni 2 icio nicio mbeca iria marananga yukanoni maragurie furniture cia shiringi bilioni 1 nginya maundu moko na makati mama tondu kawina ngoma we mutogori wa buri kawina ngoma utumire bilioni 1 kugura furniture bururi utari na mbeca ona wina mbeca furniture cia bilioni 1 kari ndu kari cia thahabu riu ri ugatu andu matirona ni kurageire imwana irekire atia iraumeri onire riu weekend yakwa irari njega na ndinathie kundu ndihorete uguo tondu ndiakenda gukirora maundu mayo uria marega riura na riu imwana ira arogeti of course ni hindi andu maranda mana rimwe ni mathia beyond tondu mararogetirie horo wa kuga nio makwira kanitha uria gwika na kanitha ti yao na kanitha ti ya thirikari kanitha ni ya Jesu. You have to ask Jesus Christ. You can't be the judge. Ya kuma kanitha ni reka makadire kama utigire wira ucio mwathani witu no but they made their point ton mathia makanitha maingi na no metaruta Nairobi guo kama kanitha maingi ni maimwana the message was the same. Go on boy young people, go on tutika tuthi karatuthi kana ba he gatheti he na gatuni ndona hata ba unjikira gatuni ka mundu gwetwo chamo
na nigetha Muthuruti Alex Mwathia twire areciria atia ari discussion kana direct ito iguthirukirio ndeto ino ndrona nika Gen Z gaka nika Gen Z tene ate this will bring down Zakaya rona awata riure gaka karoneneria riri mundu gwitwe Daudi ena kamwana kanini akifiz mundu etagwo Goliath riu Gen Z ni David na Goliath ndikiri thirikari na thigari na andu acio angi othe akamera gaka ni gyo kumuithia na hindi ria Daudi erire Goliath uguo Goliath no guthekaga akoiganie ngugutemanga gukuhera kiria nyamu cia githaka na ke Daudi akamwira kiria kigutha giki ni wigukurehe down gaka kara reflect revolution ciothe iria ciikikite thiini wa thi ona in history cikao ni mbeu njithi ni andu young andu megukura makona maundu maingi muno tugira professor athie akarugaruga bara ndangithie there is too much to lose no they have nothing to lose no make it all the mark whether thank you prof karibu sana na ni comment about the same na Bernardino iganya bego hekanya ukigeje murore nigetha thocio tugire thini wa cartoon no toguo Muthuruti Alex Mwathia arakiuga tuigwe na wonu waku ni weko wonu wakwa ni gukwira no nyambe ngwire no ageithirio ni athuri akanyenye-ini akange ma general maracemanĩtie ari akanyenye-ini makigeria kurora uthii wa na mbere amenya horo wa mirimu ni utugomeire muno tukagomerwo ni maundu megie mĩciĩ itu ni undu ucio riu ni ndirona athuri makiambiria kwihariria tondu ari hari hanyute hanyu ni higa-ini na mukoranya ranga hau higa-ini muguru naho turare ho na athuri magana maigana matatu tu riu nguciria kwina gukira kuu gwa athuri wa kwenda kumenya no nginya manyitirire mĩciĩ yao particularly kahinda-ini gaka ka finance bill na maundu mahana uguo na ni urakimenya ni turahurukirie gitanga kimwe kia kure gwitũ Murang'a gwitwo Bernard Kanyuira kana Gikonyo na arakire muthuri wina tuindo twake muno no makiria muno akarathimwo ni Ngai na miaka no nyende kurathimwo kimuthemba kiu ana atumia na no gutirwa orare ho no yarare ho 110 na warora mathahura marekagwo eulogy yake ndirari eulogy rari ibuku tondu ni nene biu na maundu mari ekite riu arakihurukirio haria handu gwitwo wa Jerere na munini wa rais arari kuo ndanaugirerio aca kurahorerete muno tondu riu na family ya mundu cio nene niyo yothe araiyurite tent riu no igua githiriria kurora ino ndirakigire na kamwaka kumugeithia na kumuthikiriria muthuri uyu ari kuretwo Moses Kuria waziri arari kuo nake arakiaria na andu makiri kuu kurari kwega muno one riu weekend yakwa rahana uguo kuria gwitũ Murang'a eni thank you no riu ndio kana Murang'a ni kwina maundu maya mekuo bururi wothe ta botu horo gatuni ga corona urona kahana ate tondu urona ka Gen Z keho kanini muno na ndirona nginya uri unyitite mukwa njuri ona ndaroneka no karoiga ate no nginya kamu bring down kiria revolution ndio kana nduma the dictionary ni ukarora revolution ni ki tondu twaragia horo wa French revolution tukari horo wa American revolution tukari Russian revolution na maundu ta macio na Chinese revolution na ntuko twarĩtio horo wa African revolution irehagwo ni andu ethi aria matoi mau ndiari ya athuri yari ya imwana Kimathi ndigũciria akinyĩtie miaka 30 ungiurikana kuringana hindi turahurukirie mukami wake General Kago tondu ni ngumenya makigimarite na mayanko kuria Onjororo kundu makirutaga kwa muthungu acoka moka na uko mucii ndigũciria Kago ni akinyĩtie miaka 30 ona ndakinyĩtie 25 andu acio othe acio twitaga general othe metagwo rika ria 40 tondu maruite mwaka wa 1940
no ageria kunyita na 1950 mari mutito makirwira wiyathi wathi French Revolution andora mari amwe no andwa yang guku gwitu bica ni ndito makiria tondu andu aria yang matukanitwo mari tugeru twina millennial aya muico na twina Gen Z millennial ni anonsi na yes millennial ni oyo na inyue andu ingi mune millennial nike inyue ithu no ithu Generation X ithu ni ithu kuciarite yes Generation X na boomer ni ndi ha muico gatagati ka X tondu wa 1963 how they how gatagati ka boomer na Generation X ruto no wa Generation X na ni ori mara ciana ciao cie parapara yes citu nacio nicio ire ciri wathani-inĩ igicoka ikiumaga kana hindi ciraingĩrire wathani-inĩ wega aicung'wa yacio rĩu millennials rĩu Gen Z ya maretwo Generation X Generation Z na rĩtwa rĩngĩ Zoomers tondu maciarĩtwo hĩndĩ ya digital ũguo rĩu tũrona thĩ igĩrĩ ikĩrũa ĩno ya thigari na jeshi na kĩrĩngĩ na ĩngĩ jeshi kũrĩa cyberspace wanyita cyberspace ati ira urana igweta muno urarumagirwo ni andu ta milioni 1 ugiukira kiroko ona nyamo yaku ithi yani uhana ta waku na mwena ucio wa cyberspace ni undu ucio tutingeira andu acio matukana tuge late millennial na tukinyite ari alpha very early ma ciaduo kapere alpha andu acio othe marakinya population ya Kenya 80%. 80%. Moiga no, there is no way you can say anything else. You can only know thire njira cia kwaria nao mahorerie no nduru rungi ungika tu mari na skills utari nacio tondu ginya NIS kana military they have no capacity at all to deal with these people tondu maroka ta mahati magathi with the message of peace ona marathi maandamano na high heel shoes na makora muthigari uri uramaiga wega akamarora wega thimu ikahurwo guo ikahurwo kahinda gatari coho muthigari na ngirigana muhuko ni kuruta wira mwega within minutes muthigari M-Pesa yake yuma zero ari naki ena kindu muhuko uri nake wa weka atia akarorwo mbica nginya ciana ciake na andu ciake ciothe maundu make mothe makamurikwo akanikwo metha-ini no guhoro cio ruikite ateti munene no ma bring down ke tiga no ma bring down riu tutige tondu wetagwo uragwo kuira ngurano gwikatia ni kuibirwo gutire kuma bururi wa mbere tondu ngoretwo guku twari maandamano maya ma young tax 1991-92 ni ndari kuo na maandamano macio na maya there is no comparison ona hanini tondu umenye mothe marari all the capitals cia our counties kuma Murang'a Nyeri Nyahururu na Nyuki guothe town yothe gutire handu hakoragwo town ginya Eldoret kwanza nimo marari manene muno muthenya wa Thursday last week riu wa compare maandamano macio magacoka makoiga riu meguthie straight umenye riu kahinda ta gaka ko ni muteti mundu ta Raila uratongoria maandamano maya riu thirikari cenje ikihurire andu thimo muno ikimera riu Raila we horeria maundu riu muthi ukuhurira u gutire mundu akuhurira tondu gutire mundu unginyita ugia ni atongoria maandamano undu ucio ni tukwenda tucoke Baranginyo twambiririe miario na tondu andu aya 80% ni turathondeka bururi nigetha makaugaya tondu ithuĩ tukahinda gatari cio tutigũkorwo kundu kuriku andu ame uko kuku ni andu ariku acio angikorwo biũ twi serious about future generations ati turarimira ciana citu tutigicoka tutuike tukurwa na ciana citu muthuriti Alex Mwathi ciana ici ni kugite na gucenjia kwa miario tondu first of all ndiraiguite ciana ici iroka mururungano na Uber ciahuta ciroka ciina iPhone ciahuta iraingira KFC kuria cio ni Kimaniro ugite no ndaiguire ni ambia gucenjia miario araugite ni tuthikiririe ciana ici riu
ndaigua mundu gwetwo Sudi no ria mbere arambitie kumariria na miario miruru akiuga ati next finance bill ni magathikiririo ni magirirwo guthikiririo gwiciria murumo uyu na marathire event ya president Muthenya wa ira ake na turerwa na ure kurathire ati president araririe na ni we ndaragia miario mikuhi na ndabatara guthoma koguo ndungiuga ni script aratunyirwo no ni ati araririe miario irari mikuhi muno makiria na with no time areherio thiini wa igongona-ini riu andu aya change ino ironeka ta guka very soon mageka uthikirio atongoria me genuine no horo ye kuga ni tumathikiririe riu na no marambitie kumeta ciugo ucokera atiriri maita maingi ni tuikarite haha na kuria kungi tuthia kwaria ma radio na ma TV in the last mieri iri kumanya mweno ya ajia na muno ngaiga memenyere muno na matige gwitahikira andu iratu because andu ni makinya handu o ta Kinyau gikora nyumba ugitindikiria ginya kona-ini it will turn back tondu gitingitia gukua gitakibite gugwika atia gukwara na hau gwiciria mundu akinya handu hari uhunite ginya ukajia unaanza kusasa yuna githwairi ukaigua riu nurahutirwo wakinya hindi urenda gutahikira andu ningio rigwa miario teo ya Kimani Ichung'wa Oscar Sudi na aria angi gukorwo mena mena military mikinyaniru na tu kama one tigai woi tigai shokai na thutha mwiciria atiriri mwaneirwo utongoria nigetha mutongorie ki bururi ti mwanjie gwika atia gutua no inyu muone na inyu oge muno handu hau ni maririe guthikiriria na hari mundu uraikara agithikiria ucokeririkane millennial andu aya Gen Z millennial maciarwo tugiteta macio tugikatia tugiteta itona ithu turi anyinyi ri na ni hindi ya miaka yo migaingiri no kwari na inegene riki kidogo no mundu wothe uciaritwo kuma 1990 uguo na muno kujuge kuma 1982 oe micii yaragio uru wa thirikari riu aya marakinyire hindi riu mena method ya gusambaza maundu na kina haraka rikugu ciana icio tucirerete tukinegena micii uria mung'anie muru uria kihuru muru uria muru na magathikiriria na makajia facts tondu inde ndari muciiri ni ndacereirwo ni mwana icio my nephews and nieces amiakeo akui 13 na manajiga kametha-ini tuhe uhoro uyu we are concerned this and this tugathiurukania back and forth no rugaikara ugeciria atiri haiyai this is different generation turukiaria na professor I'm sure ni akwitikania na nie kinde wina andu arika riaku kana aria nyinyi kidogo ukira normally matikome na knowledge ya mundu maria mararia makora magikugeki propaganda ukamateithia kumarunga including kumahinguria rimwe constitution kumonia ki oni ule constitution roiga na igure roiga ukona niki na kuiga ni mani tofauti ici ciana we muno ni kina i riu ri ni wamenya article so and so yugete ona nona riu ungikoro by the way utoi mautu wa ng'ombe muno because they are informed na tondu ni andu informed ri reaction yao ri ni informed riu ni kuonania atiriri ngwicia ni instant waturi atiriri meciria maria matureheire thina uyu timo meciria magituruta thina-ini ucio neo ni kuga atiriri Ruto President Ruto ndimwe gitio tondu niwe president witu your excellency irandu acio kuma mbe mahorere sheria andu mena meciria different akone a day you are done and the country is done sheria andu makuhota gwiciria meciria different to thino tondu turehetwo thina-ini uyu ni undu wa andu gutuhuka gugakorwo mundu ni aruiga gutie na mbeca na kiumia kiu Sudi agathie agatara mbeca milioni 1 milioni 2
milioni 3 milioni 4 milioni 20 mubunge agakorwo aguite milioni 20 uyite ko mbeca icio toti cia mushara waku ni kuya uyite sudi wathi ucitara noratara na ronano simwesabu ama mmechoka 15 16 17 andũ ni maraguthikiriria tondu nyamu yo ira spread like wildfire urera mundu munyinyi aria makosa revolution tondu matiri they have nothing to lose except their own lives na moigaga atiriri kava lose nigetha the next person akona maisha mega roma ni ndikire na ciana rugio riko lose roma ona ciana ciakwa ikwaja kurira uria ndari rumiari iyo ri no mwaka gucario a different way ucoke urikana nyamu ino hana French Revolution ndiri na mutongoria no atongoria meho no ni mehithite to ni ogi ni mareka atia maramuvu andu from behind itoru kiruta kiu gitike korwo gitai na atongoria ruko gutire mundu uguo wita Raila oke twarie kana ng'ani oke twarie no mwaka thirikari aje gwiciria these macharie a new way ya kumariria na iko different neno ya kwariria andu iko ni kumeta hamwe nigetha meke atia mate kufiza Prof mathi kule Nyahururu ri the abuge over 30 matinagnegerwo microphone ona DP ndoni akigeria gutetera mwari arerwa aca na ndigu gatirire ni kubaya sana nenda pite rogire uri gwathuka muno na wathikiriria nake muheshimiwa Koimburi wa Junjari hau gathogoro rari milioni ici turaheagwo milioni 2 no ni ndirona ndingo cio atire kitwabe tugia tukira mukonde meri yari ni mwathi aroiga atiriri ana uguo ndiroiga that ino ti game ira toy ino ni cenjetie keri ino ndi gutiga mundu na tondu turenda bururi uyu rugame niga tuthina no thi wa na mbere uguo niguo Gen Z magienda na ithu no gutungienda riu kindu kira kiho ri ni andu matikeringia githuri ati moige ni tugwika ati tondu waki andu ngi mahota tondu hotaga mundu ui hindi tura supervise kana kwirore gwika ati guthondeka mithako tugaga ni uyu no uyu tukamekira ringi tukoiga no wahota no weka atia riu hano turarua nake turarua na ciana citu na ti tutiwe ni wao kana ni wao oguo mubungi umwe aroigire ciana icio cie barabara ni citu na ireka oguo tondu ithuĩ ni twiremetwo na uhoro ucio wa ciana icio ukorwo cikiumĩra ti ũndũ mũgeni tondu hĩndĩ ĩrĩa tũrarikuruti jeshi tũtirikurutaga athuri nĩ andũ a kuma 18 years na ĩgekĩrwo limit 18 years to 24 years 23 years acio no turaingiria ki yes ciana ici cie barabara ni ciana iriku tondu they are between 15 years Gen Z ni kuma 15 years to 29 nona uguo ni meguthii kahinda aria magikinya 35 na Gen Z yothe nigetha ikorwo ingira kwa kibandi ni 2027 tondu by 2027 Gen Z yothe ni gakona ibandi uguo ni gaikia kura umenye ni mataikirie kura last period tondu aingi ao the 8 million acio mataikirie kura ni Gen Z tondu mambiririe gutuika disillusioned o kuma hindi yo uguo ti undu urokeririo uguo na ihenya uhoro uyu umite ha niga twambirie kumenya haria umite andu maroiga ni financial bill ti financial bill ni kibiriti trigger ni kibiriti tu iyo ti werarehe uhoro wambiririe tene tondu andu aya ri maciarwo aingi ao kuma 1985 ni 95 aingi 95 na 97 ni oretwo Gen Z nginya riu mwaka wa 2010 kindu hau uguo group iyo urore andu acio ni ariku andu acio ni aria maciarwo hindi ya Kibaki na thirikari imwe yathi thirikari ya Kibaki yarehire freedom ya gwika maundu to no yarehe yoka hindi ya internet tondu internet yoka hindi ya Kibaki kuma makiria muno kuma 1999 uguo andu aya mathomete literature na maundu maria mathomete mabuku maria mathomete ni macio revolutionary uguo moyo horo cio muno nikio kuona tuiritu turugamite barabara ukarigwo he kana ke mathire ku tondu rona ni anake
na iritu na gutiri ungiuga ati niwe mutongoria anake uho no hena thina tondu ndugikioya muiritu amberia kumuhura ati tondu ni mutongoria ucio ndu wa mbere. Wa keri monete prosperity iria matari mona tondu nio maciarwo hindi ya Kibaki, aciari ao mena indo agetia kaheo tondu aciari mena ki na indo macoke mokire makore maciari matire na indo ati muciari ariu mamire ndureke nduhe nginya rucio give me up to tomorrow tondu atia kindu na akarwa muciari ucio akona ni genuine agacoka muthenya uyu ungi arenda guthie cukuru college muthemba muna akerwo riu ri nuramenya riu wira uria turarutaga ni waharire riu ri turenda nduthie abohorere iyo niyo debate iria mucii ugacoka hindi iria mambiria gwetha maundu mao miaramano through the internet magetha mawira China magetha mawira India magetha mawira Brazil magetha mawira America magetha mawira Europe ukambiria kumera ni ugutax mawira mariko keri ati onao ni mekuriha igoti manyumba mao maciari yao. Of course ni uramenya no mahote kuriha tondu angimena mitoka minene muno tondu ni marahota kwigurira ni undu wa kuruta mawira na kuja mario manyumba maciari yao. Riu haro eno ni genuine na ni haro ya kwenda Kenya ikinya haria twenda gukinya tondu twenda Kenya prosperous gutari na ciana ciimici itari mawira na niguo jenzi mararega ciana citu irarega uguo ciana ici citu irenda atiriri thirikari ithikiririe na thirikari ithikiririe mundu wothe ndukoigia ati urathondeka financial bill nigetha ututeithie tondu ithuĩ nĩ tũrauga ndũratũteithia. Yes ũragĩtwĩra nĩ ũratũteithia na ithuĩ tũrakwĩra ndũratũteithia nĩ ũrathondeka nĩ ũrethondekera kana nĩ andũ ũrathondekera. So logic ĩ handũ harĩkũ tondu ithuĩ tũrakwĩra 80% tondu icio nĩguo ciana ya population ĩrĩa tũratha ũmũthĩ ĩrakwĩra we are not only tũraregana noguo ũroiga twĩ hakuhĩ twĩharĩirie gũita thakame nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩkũ na wĩrũme keni uge ndĩreka ũũ nĩgetha ndĩmũteithie nĩ ta kwĩra mũndũ arĩa irio na nĩ ahũnĩte kana ndarenda kana wĩre mũndũ eke ũndũ atakwenda gwĩka tondũ nĩ aramenya ti mwega. Rĩu hau harĩ na thĩna na tũgĩcokire tũkũmũrĩka nginya makinya marĩa thirikari ĩrakĩoya nĩ igũrũ rĩgiĩ kũng'ethanĩra na andũ tũnadiũ kana ĩrawoya no ritũ mũthiriti mwathirio kana nĩ ũyũ hena heshima mathiĩte handũ makero mũtikwaria na tugithiko mwathi no wega nawe tuhe mawoni maku kuhitukira Facebook Kameme TV Kenya kule kwa X na Kameme TV Kenya thaici riu turaria cicera ruku mawoni maku twire ni mariko na thirikari na nirona tero ya undu no rituro wothe thaici twiro ti hindi ria tira irahingagirio kaingire Nairobi gatagati thaici marathie nginya mbunge na ona mageria kuhitwo mahana njuki ni aingita mugagaca. Okay tugithina mbere na direct no yaguririkania Dena box ithano na o box ina besha muigana niguo utaiganaine ugwika atia nigetha utuike muhotani ukuhinya *317# wikira gatakata ga ciringi 70 nginya ciringi 1000 ugure box imwe yoko ne imwe cagure imwe no point 3 ya kana ya gatano kana box yake no ukurire kaza ya kwihotana gatakata ka magana nginya magana matano no hotana ngiri 3 ngiri 10 ngiri 50 ngiri gana kana ngiri magana matano ko tukira *317 na wakorwo we muhotani twathi na mbere na direct tukiaria cigie bururi one witu na thogoro uria munene muno wagurirwo ni thakame ni maithe na maithe maitu ikuria mutitu koguo haya nao ni aruru ngwicira ni generation ya gatatu kuma ndia mau yes neno ni hiyo eno ira mathande muthuriti Alex Mwath ni kuigwa uri ndu marakinyitwo thutha uyu ona kimona kia Justin Ndegwa ni kirakitio ngono kio kiranyitirwo tuko ndikika no maundu ma to maandamano maratuika ni ma muthenya na he mundu nukuroimira andu marakiaria on behalf pole tu Boniface ni aigite Boniface Mwangi ni umuyura wathijite ngurwe aria ni aroigire maandamano maundu manginya 6 unless tuhitane sherehe street ni no ni mona macio mareko after that macio ti maitu tu mundu aranyitagwo thaithano cio tuku thata cio tuku makiuma gwika atia kumeria kanyamu no ameru ihinda ri no mako mundu wothe
kuimira maundu gakiingirana no ni gukiri aria ni kuri aria marakinyititwo mundu gwitwo Eric Omondi ni anyititwo na agaikio thiini na niguo turoiga maundu mani tofauti tondu ni ukurikana tene kororu ni tene uria gukorwo na maandamano nyumba nĩ ingi matukani magĩtuĩtwo nyumba nĩ ingĩhũrĩtwo oguo professor aroiga ciana iroka na cina high heels to nĩ irameiti gũteng'era nĩũka nĩũronete kĩbica kĩho kĩrarĩ very interesting nĩũrona kĩrori gĩkĩ gĩa gũtindĩka gĩa kũhũra andũ na maĩ gĩoka rĩ matina move thigari nacio ngwĩciria irarigwo rĩu rĩ aya tũkũhũra na maĩ nĩkĩ rĩu ona imwana iraikagira gĩcembe kĩrĩa gĩkoragwo gĩgũtindĩka rĩ iraikaragira hau na nĩ mwana njogi muno tondu hindi marahingurire maĩ imwana irathire rungu hau gĩcembe-inĩ kĩu rĩu maĩ maragera maragera igũrũ thigari ona iratiga kũhũra maĩ macio. It's totally different na nĩ ũndũ ũngĩrona ũrĩa ĩra take effect niĩ ndingĩciria nĩ ũndũ organic nĩ ũndũ mũbange na agĩkorwo nĩ ũndũ mũbange rĩ na thigari itiramenya ũrĩa ikũmadeal nao nĩ kuonania ona NIS maragera kĩrĩa under their radar kũu mwana cina ũgĩ ũrĩa ũtarĩ ithabu. One nĩ gũtuĩka once again kuga atĩrĩ maũndũ marĩa mararia ũhoro wamo rĩ ti maũndũ mehithĩte kĩndũ kĩrĩa kĩrathumbũra mũtwe niĩ rĩ what could be the end game agĩkorwo thika-inĩ ĩkorega gũmathikĩrĩria I'm still struggling. What's the end game? No gwenda kũria thirikari nĩgetha tũtigakorwo na maũndũ macio tũtoĩ rĩ tondu andu a French Revolution mathire na matarĩ na mũtongoria at the end of the day they had to bring down the government ona queen mwenyewe magĩtwarwo harĩa ngwĩraga na after that nĩ gwakiumiria andũ arĩa magwĩka atĩa magũtongoria no rĩu no gũkumĩra ta rĩu ndiũĩ kana nĩũraigua kwĩna tũruma ta rĩu waigua hĩndĩ mũnyinyi wa mũtongoria arathiĩte na kũrĩa ndanarĩrio gwatuĩka hahota gũkorwo hena kaũndũ he andũ acio amwe aya akũrũ mararongorerio no metĩkĩrĩke tondũ makoretwo me very vocal. Rĩu the important thing nĩ gũtuĩka meciria marĩa matũrehete haha matingĩtũteithia gũtweheria hau. Rais angĩmenya ũguo, president angĩmenya ũguo wa bũrũri wa Kenya agwĩka maũndũ different na tondũ we nĩ strategist mũnene mũno rĩ no acarie kaũndũ karĩa gwĩka that is different no ũrĩa gwĩkĩtwo nginya hau tũkinyĩte. Ũracete mũthuri ti Alex Mwathi nĩ tondũ ta rĩu atongoria aya makanitha-inĩ nĩkuo mũno tũramainagĩra nĩkuo mũno tũramahũragĩra hĩ makinya no thaa ici nĩ gwacenjia makanitha-inĩ ona matirendeka marie tondũ nĩguo kũrathire mũthenya wa ira mbeũ njĩthĩ aya nĩo maihũrĩte makanitha-inĩ nĩo marauga tũtirenda ithuĩ andũ aya nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maragĩtũrehera andũ aya anini ona ona gũtuĩka majority matirathuranĩte ta mama Gen Z rĩ neti no ma celebrate some of the politicians na atongoria makaigua makenete nĩ marahũrĩrwo ũhũrũ hĩ nĩ andũ aingĩ mũno no thaa ici andũ acio aingĩ ona arĩa matarĩ bara ta inyuĩ majority ni mana support emergency maya uria mareka wa mbere uririkane ni tugite we are political analyst ni tugite maita maingĩ na tukoria atongoria makanitha even addressing directly my separate kanitha na state ona haha ni twarĩtie ũhoro ũcio maita maingĩ mũno mũndũ gwĩtwo Maina oiga atĩrĩrĩ ndũgĩtuĩka nĩ wa kanitha na ũratuĩka ũrareka handũ ha preach Jesu Kristo urareka utuike ni platform ya andũ gũcaria kuna na gũciona tukageana example ya Samo Pasa ito ndũngĩkiria mũndũ oke kanitha meho ona tauni ĩno nĩma nĩ metĩkagĩria andũ acia Samoke no matitĩkagĩrio mũige more than one word to nĩ mũndũ ũkĩtĩkĩte area rĩ agĩũka ikare harĩa rĩ akerwo akĩrũgame no ageithia andũ me I know one church like that mũndũ eragwo ageithia andũ Bwana asifiwe aikorwo kwenda kuga Bwana asifiwe akuga habari zenu mimi ni nani waikara thĩ no ũguo atongoria kanitha maraheaga arĩa makona platform we have said it was wrong
ciana ici niko ngukwirira hau kabere ni matuthikiriirie eta ciari makaigua maundu maria marikaga ate matukanjaga no makona atiri ithuĩ ona twaria ri tutireka undu ona tura celebrate muno nikio raiguira marogie uri ithuĩ tugwika theri tugu stop maratuika judge jury na executor hamwe of course hena conflict hau tondu riu kanitha-ini ri ai ni marathiite muno no ngeciria ni hau makinyite atiri andu aya makinyagira aciari itu moka kumaceria nginya kanitha-ini hari hena freedom of worship ni moka kumaceria nikio raigua mariga atiriri stop it tigai kumahe ngano icio cia marimu na kwa ririkana professor onoko diarikana muno matukwa cio no maingi neti ona hida mau mambiririe makanitha-ini nigetha twambiririe kanitha uria twambiririe waidi ni kuririkana riu tugithii na mbere na ndeto ino professor muthuri ti mwathia roiga atiriri ni arigo end game niki ni turaiguire president mambia kugathiririe mbeu njithi na njira ya ndiki kana no menyonyo iria tenge turathikiririe turakena riu hati by the way hati na gukavira no matirenda finance bill mbeu njithi igure studio uga next finance bill mbeu njithi marauga tutirenda ino emergency maya then mundu gitwico kware aroiga atiri ni turakena ni mbeu njithi thutha kuga marathi kuria sausage KFC riu ningi ni augire ni hamathikiri no move wa maundu thiini wa bunge ya bururi then ora expect guthii atia gatagati ga thirikari na majenzi maya na thirikari president ni agirirwo kumera uge basi ni twambe to hold finance bill ino twambe turuta wira nene rakiri kuo ni tondu ni mukire muno twambe tugie atiriri tondu no uria kiuria kia mau and so on twambe tugie ati mbere bururi uyu utuirio ni mbeu njithi tondu hindi ya Mungeretha okire 1895 sorry the other way around 1895 generation ya mbere ni hindi yaciarirwo na ono ngicoka na thutha hanini hindi ria mu Portuguese okire Mombatha aria mathia kuona Fort Jesus tondu mu Portuguese no wathire bururi uyu kana gicunje kia bururi uyu kahinda karia karaya muno kuma 1498 to 1699 miaka magana meri nikio muthu ngiurio kana ri inafu ni ria gukuga inafu ni itunda ria kiunduire iembe ni itunda ria macio marehirwo ni Portuguese no undu weheririe Portuguese kundu guku ni mwanake munini muno muthwairi gwitwo Yusufu bin Hassan agikuguo na makanyitana na andu angi uhoro geka atia ugathira na andu aya Mijikenda number of them nginya magithi nginya magitigirwo Mozambique no mwanake ucio ndakinyite miaka 30 ana miaka 25 na group ira nayo ni rika ririko kiu mbere ametagwo Mekitiriri andu aya megwitwo Koitarero Arap Moi yari mwanake munini muno tukugweta ona wayakiwa hinga matiari andu akuru mari andu anini woima hau ri ni gucoka ukeru hindi ya ukoroni ora hari thuku 1920 ari mwanake munini muno ronge murora uri ikaraga Jomo Kenyatta ari na miaka igana 20 akiambiriria maundu mariko maya akurira maundu-ini mariko macio riu uguo Gen Z tutimonete muico tondu na magutigara riu struggle ni ekatia ni ambiriria na ndiguthira tondu riu Kenyatta wa rucio ni aciarwo na ni imira o toria wa mbere tuima hau ni tuoka hindi ya mau twagweta horo wa rika ria Forte mundu gwitwo General Kago General Ihura Kimathi acio they in their 20s gutiro wakinyitie that na no Gen Z ya hindi iriku muthe tugane Gen Z turakimeta generation the greatest generation uguo maragitwo mafuku-ini woima hau none uguo mau release independence hindi ya kwambiria guthuka bururi uyu Moi atukinyiriria andu aya makombora bururi uyu metagwo young tax manyitanite na athuri magaikara thi anake makaruta wira agitobui Manyara mari very young hindi iyo mundu gwitwo Kiraitu Murungi mari koroto marikia secondary school university makambire tumawira twao na nundu wa thina uria wari kututiraingirana matirona tuindo riu na njira nguhi no igwa tuga horo ya young tax andu ni maragi horo muingi muno wa mungiki no nyende mundu athome article igire ciakwa imwe itagwo facing Mount Kenya or facing Mecca ya keri power to Uhuru icio article icio cieri tondu imwe yacio kana cia twikite ta inginderaga thina
ndaciandikite ndi mwanake munini my ali 20s ali 30s hindi yo tukiaria horo wa mungiki na mundu wale wale kuo hindi yo kana uthome documents cia United States Congress makiaria horo wa mungiki matiuga horo wa criminal movement thirikari ya Moi niyo yarehe criminal element kundu kuriku kou acio ni anake marorete uria mau yekaga makiuga na ithuĩ tũkũrĩmbarĩtie andũ aitũ na makikara ũrĩa maikarĩte rĩu thĩna ũrĩa wacoka gũka thutha-inĩ ũcio wa Ndigũrang'u nĩ ya Mĩcuki na arĩa angĩ ũcio nĩ thĩna warehetwo nĩ Moi but ngurubu yo nyene kĩambĩrĩria ta social movement kana kĩũngano kĩa mbeũ njĩthĩ gĩa kũrũgamia mĩciĩ yao ũhoro ũcio nĩ wandĩkĩtwo mũno no nyende andũ mathome maũndũ macio nĩwona rĩu twari ũhoro wa generation ya mbeũ njĩthĩ Ruto we mwene Ruto na generation yake moka nigetha mateithĩrĩrie thirikari ĩrĩa yarĩ kuo no behind that ni ukora group ĩngĩ ya anake Hassan Omar na angĩ marĩ gũkũ civil society na andũ aya ũrona nginya akang'ata othe twamatrain na kũndũ kũrĩkũ I was one of the trainers ya mbeũ ĩno njĩthĩ na nĩ aingĩ maiyũire thirikari-inĩ ndingĩenda kũmagweta marĩtwa mothe nĩ aingĩ ũguo mbeũ njĩthĩ ti hĩndĩ yambĩrĩria gũtake mantle ya kũraibarĩti kĩ bũrũri na matirĩkĩtie rĩu tũcoka mũtuoka ũhoro ũyũ wa leadership yao mbeũ njĩthĩ ndiendaga leadership tondũ rĩu kĩndũ kĩrĩa tweka twacoka harĩa twarĩ 1920s 1930s atĩ kana wĩ Mũgĩkũyũ kana wĩ Mũjaruo kana wĩ Mũcumarĩ o kũrĩa umĩte nĩ tweherie ũhoro wa tribe twacoka twarũga ikinya tweherie ũhoro wa class tondũ Hasra ĩraingĩrire thirikari na gũtwĩra gĩtonga na mũthĩni rĩu mũthuri gwĩtwo Rigathi akĩaria kũrĩa wa Njerere aroigire nĩ twahera mũno nĩ twahera tutigacokera rĩngĩ kũgayania bũrũri itonga na kĩ na thĩni tũtwahĩtirie na hau aragĩteithĩrĩria ũhoro wa gũteithia mũthĩni mũndũ hau ũkuĩte na ndahota gũgĩthikwo nĩ ũndũ wa mbeca kũnyiha mara demonstrate mũthuri gwĩtwo Mũnga Peter Mũnga o hau maracanga mbeca mũthuri ũcio akĩatia na Rigathi aroiga atĩrĩrĩ gĩtonga na mũthĩni nĩ andũ aya tondũ nĩ nyũmba ĩmwe nĩwona rĩu nyamũ ya Hasra nĩ ya collapse ya Hasra nation nĩ yakua dead rĩu ĩrĩa yatigara nĩ Gen Z nation na twacoka harĩa twarĩ ũhoro wa nationalism Kenyan nationalism value iria ĩtũtuaga Kenya tigũtuĩka atĩ Mũgĩkũyũ kana gũtuĩka wĩ Mũikamba kana Mũjaruo value nĩ kĩrĩa interest cia kĩ national interest cia Kenya na nĩcio Gen Z ĩrarora na national interest nĩ kuga atĩrĩrĩ ndũkananingĩrĩrie ũndũ ũramenya ti mwega atĩ we tondũ nĩ agũteithia kana nĩ ũragwaka niĩ na nĩ ũningĩrie ũnjikire mũmero na ũkindĩre mũthuri ti Mwathi yes IMF ikarĩte kũ IMF eko na nĩ choice eko president enayo kĩũria kĩega mũno IMF ikarĩte gallery-inĩ kĩrorera ũhoro tondũ rĩrĩ tondũ nĩ hiũhire ngwatĩro rĩ rĩu nĩ makwanjia kwaria no rĩu hĩndĩ na kwĩna vuguvugu na matingĩaria ndiũĩ kana nĩ ũra notice ona hĩndĩ kwĩna maũndũ ma demonstration mabũrũri mothe thĩinĩ wa thĩ nĩ makoragwo mokĩrĩire ndiũĩ kana nĩ itaraigua tondũ ndiramaigua na tondũ mamenya nĩ makũhũrĩra Raila nĩ makũhũrĩra Kalonzo nĩ makũhũrĩra Ruto rĩu matirĩ makũhũrĩra ũũ na andũ aya me street-inĩ rĩ you like it or not matirĩ bata nao ndiũĩ kana nĩ ũĩ ũguo professor akuga gĩkĩ nĩ kĩbiriti finance bill nĩ kĩbiriti tondũ imwana rĩ nĩ cikarĩte ikerorera kũndũ gwĩtagwo Burkina Faso makona mũndũ agarũra thirikari na bũrũri ũgacenjia in about a year so first of all akiuga ngari gũtikũgũrwo ĩngĩ njerũ bũrũri witũ nĩ mũthĩni akĩoya kĩ Defender 110 Land Rover no me Defender nĩ cia mĩaka ya 1990s akiuga kĩfabricatwo nĩ kwathia nakĩo na atũraga na kamũcinga haha ona akona ma bodyguard oiga niĩ nĩ njĩkĩte atĩa I'm enough meaning ona nĩ athia streets-inĩ wika
no maundu maria areka bururi-ini ucio ni maritu to ni agiririe uici nona me haro na France na ndo matura ati ungirwa na colonialist wanyu ndagikatia ni agukuhota ni amagiririe githe tuigire citagwo uranium ni amagura ku yes magura ciringi 15 equivalent akiuga kuma rucio mukura 330 tondu magura 15 magathi makendia France 400 IMF icio cianyu magathi magathondeka ki magathondeka mirigo yao na kwa igire apana de kuma ugita unutarire 330 makiubururuka the following day ni maragura na mbeca icio nicio aratumira gwika atia gwaka bururi in terms of wana gukorwo ena discipline ya utumiri wa mbeca uthie Senegal gweko campaign o ithuĩ tũgĩciragia nĩ ithuĩ twĩna control rĩ na that fact atĩ kuga atĩ if your vote counted will not be allowed to vote nĩ tondũ nĩguo tugaga nĩguo twĩraga ma nĩ meciria different maracagũra kamwana ga mĩaka 32 nĩwe president o ũguo Burkina Faso mareka nĩguo areka nĩ ananjirie kwenja maguta na rĩu maguta macio no makamatũteithie tondu ithu tukumenja na ni magie gwika atia export you can already the first function yake ya mbere second function yake ya mbere yari ya national inetagwo celebration ya independence oire sherehe goko daika 15 na utire speeches moke state house moke trooping of colors kiria inspect the guard of honor uhorothire mama manigwekire he didn't even give a speech togire miari no meige ni atuhu maheni maigi tothie nyumba turute wira he went back to the office karuta aginya midnight Senegal negotiate ando ni mararora imwana ici ni irarora maundu macio imwana ici ni irathoma maundu macio IMF ni rona koguo nara maikarite marina kana mbeca ciao ni ikarihwo na nguje tukuru twage guciriha reke thoma tuikerie tuke tuirekererie ndereti na ndiye wani waku ni uri kuriciria riaku ni rithiku turathie na mbere na kwaria muthuriti Alex Mwathini engineer munene turathie na mbere na gukenia na Professor Peter Kagwanja na ti professor akugurukiria rukungu ni guthie kirathia karikia okay turathie na mbere na kucenjania meciri iguru rika riri ni ndi mukuruhani ti muno ona ni haige yo kumio farari no professor no indo mangetune riu ri ninguka na indo icio ndiroiga uhoro wacio ndina box 5 ugucagura imwe hinya *317# wikire gatakata ga ciringi 70 nginya ciringi 1000 uthwa cagure box imwe na no ihotanire nginya 300 kutukira *317# wahotha kurwo ukihotanira gatakati ka 10,000 20 that nginya 500 twambe twikerie tugiuka tuke na muhotani tuinikirerie ndereti Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taika kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama,
kwa shock. God of Thunder akachomoka biguni akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa na Hanzo Hasashi. Rauda ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa Abiru Chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko, na rio muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Oya, Wajiro wa Ndorwe mitambo-inĩ thengio aroria Gen Z maroro matika hinyĩrĩrio. Mũndũ gwĩtwo Dan Wadu nake aroiga atĩ woni wakwa Ruto nĩ aremetwo nĩ gwathana. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaria ndeto icio haha nĩkĩo twĩna ataaramu na nĩgetha matũteithĩrĩrie meciria mao igũrũ rĩgiĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere na nĩkĩ gĩkĩ kĩbatiĩ gũkorwo gĩgĩkwo. Thank you the Kenya Benegra Nebesha kwetukira box iria ndakwirwo cagure kwetukira star 137 hash gatakata ga ciringi 70 nginya 1000 muhotani bitwa ikire kariri egwetwa ate Janet Kagure namba karigite na 187 Kagure Kagure oyo wi mwega sio wi mwena ũrĩkũ ndia zima ni ate wikaga zima zima nyendagia hoteli na ndionaga saruni rĩu rĩ wacagũra box ĩrĩkũ na wahotana mbeca cigana? Ndacagũra thaa ici ũguo thaa ici nginya ndũigua mĩmero nĩyora box namba 5 ngiri 150 nĩcio wahotana? Njugĩte nginya mĩmero yakwa nĩyũrire. Oi we wĩna mũnyaka ũkũigithia mbeca cigana? Ngũthĩrĩte ciringi 200. Okay. Thank you. Rĩu nĩ atĩ ũngĩenda gwĩka nĩ kawĩra kana nĩ kũrĩa? Asa cianda no cigũthira nĩ kũ extend kawĩra. No wambe wĩcokerie ngatho. Thank you. Asante pia. Either ni azima. Nĩngũmageithia. Thank you. Tukiuma kwĩ mũndũ gwĩtwo Kagure nĩ ehotanĩra ciringi mbeca cia kwĩra rĩu naniĩ ndokana nĩgetha tũinĩkĩrĩrie ndereti non sizi no wĩna mbeca icio ingĩ ciakwa nĩ cia kĩinĩkĩrĩria tũthiĩ na mbere na ndereti na twĩ thĩinĩ wa ikĩrĩka rĩa kũinĩkĩrĩria. Professor ndaiguire mũthuri Mudavadi akiuga atĩ angĩkorwo finance bill ĩyo nĩ ĩragũire nĩ ta vote of no confidence harĩ thirikari. No angĩkorwo nĩ gũthiĩ na mbere finance bill no gũgũthiĩ atĩa? Ndĩrona makĩria ma ambunge igana rĩmwe nĩ matwarĩte proposals kana mendekithia makĩirwo mũrango nĩ wahingũrwo nĩgetha gwĩkwo changes na aingĩ nĩ matwarĩte mendekithia marĩa marenda thĩinĩ wa bill ĩno ĩgũkorwo gĩthomwo mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa third reading. Niĩ ndĩreciria mũthenya ũrĩa kĩrĩkanĩro-inĩ kana mĩario-inĩ nĩ hakoragwo na kĩndũ gĩtagwo doomsday scenario na harĩ mũthenya ũcio wa mũico wa mũthiro nĩguo ũiguaga gũgĩtwo kĩrĩkanĩro Armageddon. Armageddon itũ ndĩramĩona ĩgĩũka mũthenya wa Thursday tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo gũtagakorwo gũkĩmenyeka nĩ atĩa tondũ mũnene wa bũrũri nĩ agakorwo na mbirũ ĩyo amĩcaini into law atagĩkorwo nĩ kũ-withdraw kuma parliament. Is it possible? Kũ-withdraw no ndũrĩ mũnene wa bũrũri nĩwe ũkĩrĩ na mbunge arĩa aingĩ na opposition nĩ ĩrenda withdraw so no wĩna key gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Everything that happens andũ igĩte station ĩngĩ kuiga atĩrĩrĩ responsibility tũgĩthondeka gatiba ĩno rĩ twamĩtigĩre mũndũ ũyũ ũmwe nĩgetha gũtikanakorwo mũndũ history-inĩ ũkoiga atĩ ndaragire gwĩka ũũ nĩ ũndũ wa mũndũ ng'ania. So accountability nĩ ya mũndũ ũyũ ũmwe na nĩ mũtongoria wake wa bũrũri ũyũ akĩna mũnyaka tondũ ambunge akĩrĩ na ingĩ agĩthurwo na nĩ ahotete nĩ ũndũ wa kũhota
agwikanya mwitagwo smoothing kana githungu kiu smoothing kwaria na andu kahora kahora ni hotete kuoya nginya andu amung'ethaniro ati nginya andu a opposition ni maramwihoya leke nie jikie muno to ndaga guikia ni nguthira wire miario ya Jarango uguo Mudavadi aroiga Mheshimiwa Mudavadi aroiga it's very clear that birwe no riu nakinyite hari ha kahindi meruka kana onjurage tondu kahindi gaka no kameruke no ndirona gakimeruka otiga wi mwega ni ugurikanaga hindi ya Kanu hindi tweragwo Kanu ni meririe karagita thutha wa NDP NDP National Development Party ya Raila Odinga tuika ya sibo ya karagita kimeria karagita na dia honire 202 that was it riu na njira ngwitoroiga atiriri biru eno whichever way no you have to choose the recipe iki ukwenda kurio ni hitie magegoi kana kurio ni tari magego riu eno gucagura tondu wona wa meheria ni wetikira jezini omena moy gwathana uguo meherere mathane kana mwathane nao in other words mathikagiririe tondu mena power ya kuingira street every day haya yo ndi hau mwena omwe mwena uyu ungi naguo waregana nao megutura street ginya ona no gutwike tutigukinyia 2027 kuringana na uria gwika atia guthi no waigua umuthi ciana ciero itigathie cigirwo cukuru mwana wena mundu wena mwana cukuru boarding amugire ni kuga atia we are in a situation ukira hindi ya covid tumire covid miaka 3 twihigire nyumba turacoka turoka uhoro wa muyiro wa mai floods cirari kuo ciana ira ikara micii cukuru irahingwo no turona maundu macio so in short this is even worse tondu ciana ciagirwo guthie midterm Wednesday uciro igirwo Monday nwanyita riu ni undu ucio ni kuga ati ni ira twiragwo you are between the rock and the hard place ati ni iga mwena uyu na no nyanjara mwena uyu riu hau gatagati na ni ciukite riu hau no turi na gucia Mudavadi uria aroiga ni atiri ni ambiria kuona danger ria iho tondu gutire kindu kingituma anakio Moima Street Moima Street matinoima no menya riu weheria Raila Odinga na protesters yake streets ine uhoro no thiraga agetera muthenya uyu ungi utuku kwanza niguo kureha muno tondu wathi wacora ndandukanonire mundu gwitwo ketao KJ Kiarie John Kiarie ri arahurirwo bijairi parliament akuga your excellency Mr Speaker sir ino ni fake ugo haroga kimwana kihau kimurorete yoguo kiroria ngui ino ni yao amuringa riu tondu turi athurire turi andu agimari wititwo kiundu kiu no kona mbica tondu ndiramione ngui ino ni yao poa ikariragia sekendi ithatu turiga ati na njira nguhi barati ya muthenya irathi nginya utuku uguo ni kwagaruruka kindu kire tungika ni twambirie kwaria uhoro wa gucokia rui mukaro kwaraniria mbere tuone mawoni no Jay-Z ni mathiite umuthi mandumira kiria na ni ndiramenya munu mahete namba yakwa mandumira questionnaire very very comprehensive ati ndimacokerie ndimere what kind of Kenya do we want questionnaire ni ndamirora to ndaneka opinion polls uria ikiritwo ati ndacokia macokio maria ngucokia iguthie straight to a certain station itoe ni iriku I have no clue riu na ndandika nguria tondu tiria ciragwo yes or no utiki ino uraheo ginya paragraph wenda kwandika ese ngima wandike magacoka magutariria tugwika analysis ino yothe turute report ya Kenya ria turenda no igwa twakera riu financial bill riu na mambiria gutap tondu uria merite ndikuo no kama he namba yakwa na WhatsApp group yakwa na email tondu ukite na mieneno iri goka na email ne kwa ki ati ndikano iga dioni ndonire ati muthiriti mwathi tukinikiria briefly in a minute how professor agweta ri ne turonire ginya the same MP akiaria handu aratunyo microphone ararora kwari na araikara thi
Then uruna guguthia ati even for abunge nao marehura githuri makoiga no tarudu ni wakuri aramu akiuga atakinja Jumanne taboties bunge nao urona kuguthia ati nani atia magiro gwika tondu already kuri igana magana meri makiru ni marekirire vote ya yes na andu ni marakaritio nio muno actually aria mege hegega ni aria maravotire no if you are an MP right now na ndavotire yes ugika atia riu kiu ni kiega muno code MP code MP ingehenete advise yo haria kabere that ndungikorwo rari uburi utai na mbeca ucoke uge ni ureka maundu meri ni ura waste mbeca riu kana ni uwi Ruto athiete trip cigana mwaka uyu cia thi cia nja mwaka uyu kuma January nginya May arakorirwo athie trip 19 cia thi cia nanja meaning ni trip 3 o mweri kugu aceraga Kenya ndaikara Kenya mwaka ucio ungi urathire 2023 athire trip 34 o trip 3 mweri ungeherie mweri wa December uria akiikarite muci ni undu wa Christmas acerete Kenya ni undu wa Christmas ni guceraga kuma mweri wa 10 nginya December 2022 athire trip 10 nga meaning trip cigana ithatu riu utuikite we ni mutongoria wa bururi no rathie trip 3 o mweri ri ithe ti andu ronianda ni andu reka atia ronianda ni ku waste ura waste riu na tiga uguo twanege na horo wa ndege gathire America milioni 200 ici mbeca ciothe ni mabilioni riu ni mabilioni gacakaca-inĩ ĩyo ya kwana ngari tondu twina mundu witagwo Magufuli Tanzania oye ndaguthie kuna ndathire kuna miaka ĩrĩa tawarire ri uchumi wa Tanzania no wakurire kuma 4% ugikinya 5.5%. Ndũkũrikwa Ruto guthie anywhere getha bururi utonge. You don't need to go. Andu maguka. Riu wara waste ĩyo ucoke orore oroiga gutina mbeca ucoke okure andu acio gutina mbeca ri wajie kumahura na ruthimbo housing levy twariti oro wa miaka maita maigana andu a Kenya matirenda gwakirwo manyumba. That's the bottom line. So as the MPs mena kivarua kirito tondu medire mbeca makimena makienda mbeca wenyewe makimena makiria no iroria mathia kwika ate kuruta bunge niko raigwa magituruma villagers niko raigwa ciana icio imira maraijia kuga ate marathie kuria sausage na KFC na whatever kumaruma handu ha kurora mone atire maundu maya andu amararehe ri amwathi mareha TV ni ri no mo imona icirarehe kahihe rundu moi nigetha meke atia mamenyerere riu wiki no mamenye urimu ucio makuru matikane naguo. Prof Ruto tukite darling wa Jawavururi no guko muci ni kuhea kurahea korwo wi Ruto ngikatia briefly bere kiria I think katuge leadership ya Hasra Nation to take means what is a disaster na ne disaster ni undu umwe tondu wereire andu mai umuthi bũrũri ire ndibei ona gutiri mundu ungiona kindu kigia kunywa tiga ndibei no werire andu ni mai tondu oigire ni Hasra tukura mama boga mundu wa boda boda ndagithia andu akanyenye-ini turari na oira wauga mundu uria tukurora ni mwana mundu wa kawaida riu Gen Z acio matari mawira nitio twagi gukorora ugacoka riu mwathi akwira 68 trips in 3 years na ngwiciria Kibaki for the entire period athire 33 trips miaka 10 ya Kibaki 33 trips in less than 2 years wathi 68 trips warora kiria mbeca iria irahuthika it's in trillions now tondu tinikirite billion iria irahuthika na trips icio imwe ni necessary tondu African Union no nginya ugithie that's necessary. United Nations September no nginya uthie General Assembly na ciarituha Fidel Castro na aria angi moigaga matumaga ministers yao a foreign affairs tondu kahinda ga Kenya gakwaria guka ni ukwaria hari mĩcemanio ĩngĩ very very strategic no mũcemanio wa gũthiĩ Africa Italy Summit ingina ku it is absolutely not necessary tondu minister wa trade
kana the relevant minister wa foreign affairs no akurugamirire na njira huru na to hau wacoka warora guku internally hari mundu warehete motokid ati urerora metokid igithii ugathi uguo ukamiko uguo nginya ngigwe gatura ati woima hau no uthire kuona ndagitari agucocore ni uria ngigwe ikitetia tondu ramio no uria thiete tondu ni ndaya ni irathire ka 10 igorete 15 itari rathi kuma ngari ya mbere kinya ya mwisho tathima tahura maguta macio mothe ni mathirikari so na njira nguhi wastage na uhoro wa kuga finance bill o tax icio ni citaraingirana na nikio jenzi mareka atia manegena ona ithui twanegenire tukinoga riu reke ciana citu iturwirire kabisa aira wa Odinga ikare mucii professor Kagwanja ikare mucii Mwathi ikare mucii reke ciana irute wira wake acio bũrũri no acio ti witu kabisa tekyo sekendi thatu okugate go ni oringi nguria aria mahetwo tongoria gĩceria kũringana na sheria magia gutumira utongoria ucio na sheria kuri aria mangiuka moige sheria nayo ndina bata mameherie Ruto Mheshimiwa Ruto your excellency please ririkana andu aicungwa Ndindi Nyoro adi meciria maria makuhete nginya hau makuhete aikon marakuhe meciria ikondo ureciria umenye maicia macio matie guteithia matiteithia bururi-ini uyu ihinda-ini riri ukwenda meciria meru na kuri andu aingi muno mangira guteithia macarie thank you prof ni ngoro uguo no nginya tugarure ikinya advisory iria thirikari ikoretwo kioya kuma hindi ya ingirire it's all wrong tondu kuma muthenya wa mbere thirikari ikoretwo ikirwa na andu na raia yayo ni undu ucio oguo Mwathi oiga no nginya tungigarurira ikinya tondu ona mbeuti ya Kenya kimwe Ruto athondeke thirikari ikota kumuteithia tu 2027 na nigetha secure bururi na secure government yake atangika uguo bururi uyu agwiciria rucio rutotiro karuru wega toreira rirahanaga kabisa thank you nwega muno Muthuri Alex Mwathi thank you prof thank you tonane kiumia giukite kwa hinya wa nyene tukihoka bururi no gukorwo ukirugamite imara gikuga kuira nguraro ne koiberwo na ihitagwo itana kira kahinga ni amu yakira kahinga ti ya mwene haya riu ri no ngugitariria kweli aria mukinengeretwo wathani mukimenye ihinda ni riri na mutige kuira nguraro mutige kuhuthia ni tondu kamuhuthia kaharurukagia mwatu na ni ati muhotha kuga ni mwari na mugage na ari korwo ni ndoi andu ni mathikiririo ni itonga cianyu ona ukiario menyage tiga ni undu ngiri na ngari yo winayo tiga ni undu ngiri na wabicio kiri nayo ni mathikiririo ni amu aya matiehetika na ruthanju siraha yao ni thimu riu thimu kuyo twareko kana ni ukuhutha na mukwanju na aya ni oru titaraira ni ukuhita ndakaingire Nairobi marathie nginya kuria matangihitika okay reke no ni oerera mwaro na nigetha tu telefona kene akuhiriria marika macio muno oerera mwaro nigetha tu telefona thini wa ikereka riri atigara na ni gukuhe mbeca ciringi 3,300 kana ni ciringi 3,300 3,500 10,000 ni tondu rukuringana na ithanduku riria ugucagura ni box ithano gatakati no hinya *317# star